muno wenda sekiridio na kwi mathiko ni magikena muno mone ngeithini andu acio the akuki-ini kinagathiga na manjira ri arikiona kamweke ni njoni uri kimwira kiariria andu to ni agitaraga andu wega akihunjagia etagwo Peter Njaga wa Cucu agikora kamweke ni goka akigeithia andu njoke ngeithia andu othe mai tuthikirie na baratha ciothe ni nyingi muno cingihite muno no njokie ngatho gatonye uguo mukwana kiengei rucini gukorwo kihihia ni undu mwega he kairitu wa gwitu getagwo Hana Njoki wa Hichiti gakore githuguri gaicabu miaka 30 gaturite oxygen-ini twikite tugetie guteithia no Good Friday ni turathondekire tugathi muci ucio tugerie ningi kumugura oxygen ingi ya kumutwara twara kwa andu no mamenye ati kuheo oxygen kana gukorwo kihihia ni undu mwega kuo kairitu kau ni tugathi kuria githuguri gaicabu muthenya ucio wa Good Friday tukigerie kumugura oxygen ta miaka ingi ta iri niguo kairitu kau na karuta tumawira twako kare oxygen ini uguo gaturaga tindikitwo uguo niguo tugerie gwateithia na ni urageithio ni mundu witagwo Grampton kana Kimari wa Grampton ari ati ni uguthikia buo mwaririe na muthuri utana muno mwira kiengei ajara burata wa kiengei koguo ni akugeithia muno ndageithika mundu witagwo ndwara giothe tukire nao na kaiya kienda ni tuguthi tukiaragia mange tukwaria ke tugeithio ni Senator Mtarajiwa nominations yanyu dio ni ciari although maundu ma nomination tukwaria aya abo tugeithia riku na kirio agenda yo na wa mbere ni ngeithi nyingi muno kuma kuria gwitu mwena wa Siguna na kaunti ya Kiambu kuma kwirigana tukoretwo turiega njoe mweke uyu karibishe mubaratha wothe aria hothe aratuthikiriria ri ngeithi nyingi muno kuma kuri murata waku gwitwo Kigathi Surveyor no aratindika na Kigathi ndarathie nominations ndakwiriria ni oire tigiti wake mage ya KANU no we wiki rogamete ko no urarugama na kiama kiu na no turakimwendithiria wega we ni arakimenyire bara ya guthie nginya haria mwisho kiukia Karurigi KANU ndire Azimio-ini Azimio no gwiciria marenda kwirugamia mathiete na koguo gutikire na uru nitukoretwo turiega kuria mashinani maundu riu ni hindi andu me climax ya nominations kuririkana ni cia mweri 14 cia UDA na cia mairia ingi nyingi na Jubilee na koguo kwina maundu maingi muno maragithi na mbere na gutika andu ni mabatiritie siasa fiu me wiki ya muico riu na ni turakimahoya mathi na mbere na kuiga thayo thayo niguo wina bata muno iguru wa maundu maria mangi mothe tondu siasa ti kuhitania andu aya ni onaga ona tariu ona maundu maria matumite ona tukorwo tugiukanirira 2017 gatagati ka Raila na Uhuru thutha ciugo iria ciothe tweranire thutha wa mieri 6 after githurano kiu no ni andu acio makigeithania na koguo ona tha ici ndu uria guguthie ni wega mundu we uthie exercise democratic right yaku ya guthura uria urenda no coke uhe gitio right yako ya guthura uria ingikorwo ngienda yes eyo ni democracy niguo ta weekend ndari na handu na andu kema ke UDA muno na ne twaririe debate ya na sense debate njega ina itari na emotion tondu ndo meziragia ati anga mutingiaria na mutingikararania na njira ya ungwana you can true yes mheshimiwa gikama mora yes wabere ni kugeithia mubaratha muthenya wa umuthi na gicokie ngatho ni kuheo mweke wa gukorwo twi guku na ndirikanagia ndona guki makiririkanage ona kuhana atia gi siasa o muthenya Ngai athondeka niguo tukene na tucanjamuke na muthenya witu ndwagirwo ni kudictate guria guikara ni siasa iria ciekuo tondu tu urarugama ni acio mararugama koguo utigage kugio ni siasa tari cio sai kana irio ciaku cia hwaini reke itumenye muturire no uguthie na mbere sisase kana irege gucasa muturire no uguthie na mbere na koguo nitutige kuhuthika undu kinya muturire witu ni uragacama ni tondu uria siasa irathie na mbere gatonyo wa mukire ngeithi kuma kwi muthurira gwitagwo muthe mutumia witagwo wa Muthungu na muthuri witagwo wa Kadesi riu ri gatonye ri ni muthenya wa Sane ni ndacerire kundu gwitagwo Igegania na twathiete gukiruta imwana ici cirutagwo nyumba ni ithemba twathie ri he athuri eri ma nyonire kado thiini wa gicige kiu na manjirire tutienda gukuona kado turenda gukuigua turenda athuri aya maigue ati uthie wire gatonye undu uyu ndukana noge ni kwaria ma tondu kirikaniro kiagaga gucenjio tondu gikoragwo ki uhoro wa ma andu no mage
no mage gwitikio muthi no tondu ona kirikaniro ni history uria kwari ri muthenya umwe history yo ni kandikwo kana history yo ni gathomwo koguo tutigathie kuringana na uria muingi urauga no wanyita gikuyu kiu no tumere uhoro wa ma na makiria ndeto igie ruriri na araiga takameme haria murugamire ho tondu mwathingithio ni gukwaga mundu wa kwira ruriri uhoro uria wi wama muthuri ucio etagwo mwalimu Mwaura na mwalimu Muiruri manjirire ngukinyerie ndeto iyo thengio athuri ndire jugete nyendete athuri muno acio mari eri riu gatonye ri riu giki ni kihago gukinyagiria uguo he aniko yako brother ya mami witu arahurukire muthenya wa ira etagwo Aniko Mwaura kana baba wa Mugo baba wa Shiru kana baba wa Mwangi na muthuri wa nyina wa Mugo brother yake ndagitagwo Kangethe no cio ungi etagwo Buruka na Muti na Wambui wa Mwaura tumuhe pole kiroko kio muthi magithie na mbere na gucakaya na tugithie na mbere na gucakaya bari othe a Mwangi wa Kiai poleni sana na twi hamwe tutindike thabari iyo kinya tuhurukie mama na gitio kiria kiagirire ro mudirikana family yanyu amuhe thayo reke twambĩrĩrie na marĩa me thĩinĩ wa baratha na tũtanaingĩra hau nĩ ndakwĩra Ukombozi Holdings Limited mena project ĩrĩa mareta Mirema Heights ĩretwo gũtondũ ĩ barabara-inĩ ya Mirema kũng'ethanĩra na Cooperative Bank ha Zimmerman gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maũndũ mothe ma bata wenda gũthiĩ TRM hau gũthiĩ magũrũ share ici ikagayanio na mũigana wa 50/75 kĩata kĩu kenderio ciringi mirioni 13 cash na gĩkorwo na mbeca ici ciothe hamwe no ũrĩhe pole namba yao ya thimũ na no one cia ici everyday muthenya wa Jumatatu nginyagia muthenya wa Jumamothi namba ya thimũ nĩ 0792 700 500 reke twambĩrĩrie na thĩna ũrĩa ũgĩkoretwo wĩho ũyũ watwagagia ithuothe thĩna wa maguta nĩgetha njigue woni wa baratha na gũtuĩkaga ũndũ gaka nĩ gagĩtanyĩtwo gũkorwo gakiagagira thikũ tuthiĩte muthenya wa muthenya ta muthenya wa rũciũ tondũ president arĩkĩtie gũgĩcaina mũtaratara wa gũtigĩrĩra magĩtagwo oil marketers ya maguta nĩ makĩrĩhwo mbeca ciao Edi ndaigua mũgĩteta mũno mũkoiga ũhoro wa subsidy ngakĩ ngwĩciria nĩ njugaga thirikari ĩ rũhonge rwĩtagwo rwa planning na planning nĩ kuga nĩyo mĩbango ya bũrũri. It's so unfortunate atĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkorwo na gĩthĩna ta gĩkĩ andũ gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa mũthiĩre na nĩ kwambĩtie ũhoro ũcio tene rĩrĩa kwarĩ na National Oil ĩrĩa yarĩ nĩ rũhango rwa thirikari but unfortunately ndĩronire thĩinĩ wa percentage kana market share yao nĩ 4% tondũ ndĩraroraga data icio ndĩrona Ruby nĩo matongoretie na 21% magacokererwo nĩ Total Oils mena 16% magacokererwo nĩ andũ angĩ maretwo Ora nĩyo yarĩ Oil Libya ndĩronire nao mena 12% gwaicoka gũgoka andũ angĩ metagwo Shell mena hau manyitanĩire hau na Ora ndĩrona National Oil ĩrĩa ĩngĩtuka gũtũhonokia ihinda ta rĩrĩ tondũ ndĩrathomire onokorwo thirikari ĩno na mahĩtia ona indo itũ nĩ kwenda kwĩyenda harĩa niĩ ndanyuire maguta thĩinĩ wa gĩthĩna kĩu hetagwo Runda Petrol Station harĩa hakuhĩ na Two River opposite na ndendire tondũ mwari ũcio twĩ ndũgũ mũno akĩnjĩra niĩ tondũ wa wĩtĩkio wakwa ndingĩhithĩra andũ maguta ĩ tondũ ngũkorwo anjĩrire mbeca icio ciĩtagwo haram nĩ kũrarĩ no kũrĩ na shortcoming icio cia thirikari gũcererwo kũrĩha andũ acio na andũ aitũ nao sapara magakorwo nĩ ta kũhithwo kwa ithuĩ nĩ gũtagakorwo na ndĩrona tarĩu kwĩ andũ twakorwo nĩ ambulance ĩkĩrĩra ihinda inene mũno harĩa marũrũ ũkona nĩ mũndũ ũngĩakua agĩthiĩ kuorwo tondũ ndĩronire maguta na bũrũri nĩ ũkwenda wĩbange nĩ ta thĩinĩ wa economy tugaga brand of economy ĩtũ rĩo ũtangĩhota gũikara ũtarĩ na thakame noguo bũrũri ndũngĩhota gũikara economy itarĩ na maguta na ndĩronire ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũtũthomithia atĩ maguta mangĩũka mahingwo bũrũri nĩ warũgama kana rĩu thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩbanga atĩrĩrĩ in case andũ aya no matuĩke ũguo rĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa twagĩrĩirwo kuona plan ĩrĩkũ ĩngĩ tondũ gwĩcia National Oil ya revivagwo nĩ tondũ ũrĩa andũ rĩngĩ mathia no ta rĩrĩa yambagia mĩaka ĩrĩa yambagia to yambĩtie hĩndĩ ya Mwai Kibaki okorwo ndĩrahĩtia no na National Oil andũ nĩ macibaca ciringi 3-4 rĩrĩa angĩ mathi makamũhaicĩria andũ nĩ moragĩra kũu kwa thirikari tondũ thirikari ndĩngĩakĩhaicĩria andũ o ũguo nĩ ũndũ wa kũmĩki baida koguo nĩ ũhoro wagĩrĩirwo gũtũthomithia na thirikari ĩno ĩkuo na ĩrĩa ĩngĩgũka ĩkoragwo ĩkĩmenya kũngĩthiũ nĩ atĩa tũngĩka ta thirikari tondũ rĩu nĩ tũronire
nĩ twagĩrĩirwo thirikari nayo ĩkorwo no he ũndũ ĩngĩkĩra private ndigakorwo nĩ tarĩ gũcindanĩra cindana tarĩ biacara ĩreka no he ũndũ ĩngĩka nĩguo gũteithia andũ tondũ andũ nĩ mathĩnĩka mũno no nĩ ingĩakĩonete ũndũ ũcio ũgĩũka nĩ ingĩonete ũhoro ũcio tondũ andũ aitũ nĩ mathĩnĩka mũno na especially tarĩu andũ matatũ nĩ maiga nĩ megũkĩongerera andũ aitũ twakĩhoya Ngai maguta matigwĩthiĩ igũrũ mũno tondũ ĩkengwĩre Gatonye niĩ ndaneka campaign ĩno nĩ yakwa ya gatatũ no gũtirĩ campaign nditũ teno nditũ biũ tondũ waimenye Petro ĩrahutia maũndũ mothe na andũ aitũ makorwo mena thĩna makorwo tarĩu na nĩ njũĩ tũka hau chumi ukona tarĩu andũ aitũ tarĩu kũrĩa gwitũ andũ aitũ nĩ mathiaga mĩako-inĩ nĩ arũgamire yothe gũtirĩ cuma gũtirĩ thimiti andũ acio na mbeca iria marĩhagwo cia o mũthenya matirahota gũ sustain life koguo andũ aingĩ aitũ mena mathĩna na ithuĩ tũgũka tũkĩmaragĩria no ũhoro ũcio wa Petro nĩ wagĩrĩirwo gũtũthomithia nĩ ũndũ wa rũciũ rũngĩ rũgoka. Mheshimiwa Seneta Mtarajiwa, thengiũ mũno Gatonye. Wiki ĩyo nĩ yakorwo na maũndũ maingĩ mũno na kũndũ guothe nĩ ũrakoraga kwĩna traffic nene mũno. Kũrĩa taũni itũ ya Kikuyu he hĩndĩ nginya gũtarathiĩkaga ũgakora nginya ka distance ka mita ta 200 ũroya makĩria maitha tondũ petrol station harĩa ĩrĩ na harĩa bara na ũrĩa ngari ciroka cikĩingĩraga ũguo jamu ĩyo nĩ ĩratũma nginya taũni nyingĩ mũno cirũgame na tondũ gwitũ Kikuyu tondũ ndĩrakĩonire nginya kũrĩa kũngĩ mũndũ arathiaga nginya ũgĩthiĩ na bara ũrakora petrol station ihũrĩrĩirwo nĩ ngari na wa mutino muno kana ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha mũno thĩinĩ wa ũhoro ũyũ nĩ gwĩciria atĩ kwĩna cartel cicontrolaga sector ĩno ya maguta atĩ andũ maikaraga ũguo thĩ makaiga no ma create artificial shortage tondũ ndirenda gwĩciria atĩ nĩ kwaga kwagĩte maguta maguta nĩ maingĩ biũ tondũ ona gũgĩtuĩka ũguo no ũrona marori me bara magĩũka magoka na maguta magekĩra kũngĩ kana nginya nĩ marabatĩrĩtie nginya mbei ĩyo ũguo nĩ kĩndũ artificial na wa mutino mũno nĩ atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrĩlayaga mũno na betro na ndithũrũ thĩinĩ wa iganda thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ ya o mũthenya ngari na maũndũ marĩa mangĩ mothe even in agriculture tarĩu ta kwa Eddie kũrĩa mathiaga marĩmaga thũkũma na spinach na ndũ ciothe mahũraga maĩ macio na betro na ndithũrũ na koguo hihi nĩ kahinda ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gwĩciria kana no tũkorwo na alternative sources cia gũkorwo tũgĩkorwo na cia energy nĩgetha tũtige gũkorwo twĩna over reliance nene mũno na maũndũ maya ma betro na ndithũrũ tondũ already nĩ tuoneka nginya thirikari no yunwo moko nĩ andũ atatũ ana maikarĩte thĩ me cartel na mauge nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ gũtigũkorwo na maguta na ndithũrũ nĩgetha ma force prices ciambate ũcoke ũririkane nginya ciringi ya Kenya ndĩrathiĩ wega mũno thaa ici especially kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩ gũkoretwo na thĩna mũno wa ciringi ya Kenya ithiĩte ĩgĩtuĩkaga weak na kũhana ũguo ũririkane bado kũrĩ ona haro ya Ukraine na Russia na koguo nginya fuel shortage no ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ na koguo hihi hena andũ maikarĩte thĩ mageciria tũngĩhitha maguta maya wiki ĩmwe na tũgerie gũcontrol economy na njĩra ĩno rĩ hihi thutha wa wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ maguta maya nĩ makwambatĩra ũgakora atĩ hena andũ rĩu makinyĩte handũ atĩ no mahote kũhold bũrũri mũgima hostage tondũ rĩu nĩ tũronire rĩu andũ aya mangiuga nĩ tũkũrũgamia bũrũri ũyũ na economy kana gũgĩkorwo hihi nĩ andũ maracaria mbeca cia campaign tondũ no menya hĩndĩ ithurano no gũgĩkorwo na maũndũ maingĩ no ũrĩa wa bata kũmenya nĩ atĩ shortage ĩno nĩ artificial it is a creation nĩ andũ maigana ũna na hihi nĩ hĩndĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ move in nĩgetha yanjie gũ protect Kenya kumana na katero ici atĩ gũtigatuĩke atĩ thirikari no yunwo guoko na Akenya no mathi na mbere na kũheo overcharge ya betro na ndithũrũ ũndũ utagĩrĩire na hatirĩ ũndũ thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka koguo harĩ niĩ nĩ thirikari ĩtĩkĩre gũ take charge ĩtĩkĩre gũ punish andũ aya nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ no tũkorwo na stabilization njega ya fuel prices thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Haya katũigue Mheshimiwa Kama. Gatonye twajĩrĩirie na kuga nĩ ũhoro wĩna kĩeha atĩ bũrũri no ũnyitwo mĩgwate tondũ rĩmwe njugaga nĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ metagwo endia a maguta kana arĩa makoragwo magĩkinyia maguta ceceni-inĩ cia kana cienderio-inĩ cia maguta ndĩraiga ũũ nĩ tondũ wa kĩ niĩ Gatonye he mwendia wa maguta akoretwo mũrata wakwa kwa ihinda na arĩ thĩinĩ wa kambuni ĩmwe nene mũno as a marketing manager no nĩ anjĩrire kũrĩ ũgwati ũkĩte wa maguta na business reporters mũtirĩ mũrarekereria riboti na ndiendire kũmũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no anjĩrire ũhoro ona hĩndĩ ĩyo petrol station ciarĩ na maguta no akĩnjĩra nĩ gũgũkorwo gũtarĩ na maguta
gĩkĩmũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, akĩnjĩra nĩngũgũtũmĩra mũndũ ũrĩa in charge wa independent, arĩa makĩendagia maguta ta independent. Nowe anjĩririe atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene rĩ nĩ thirikari ĩtarekereirie kĩgĩna kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩ top up o harĩ rita ĩrĩa ndahũthĩra ndĩ ta mũgũri wa maguta, na nĩ ndendire kũmenya nĩkĩ thirikari ĩragĩka nĩguo maũndũ macio mathiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩrĩa twa kĩinquire kuma kwa ministry tukĩrwo nĩ ma ũguo nĩguo gũkĩhana, no mbeca nĩ irarekererio na nĩ twarĩtie na andũ aya. Rĩu thĩna gatonye wokire nĩ tondũ andũ aya rĩ hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri kũngĩkorwo kwĩna crisis nĩ metanaga thĩinĩ wa media makaiga atĩrĩrĩ, thirikari yarega gũkorwo ĩrekereirie mbeca ihinda rĩigana ũna rĩ nĩ tũgũkorwo tũkiuga gũtirĩ na maguta kana tũtikwamba kũrekereria maguta marĩa tũkĩrĩ namo tondũ tũtirekereirio mbeca. No mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ mũira atĩ gũtirĩ press conference ĩtĩtwo bũrũri-inĩ gũkaheanwo warning atĩrĩrĩ, mwarega gũtũnengera mbeca kwa ihinda rĩrĩ tũtingĩhota kũrekereria maguta tondũ nĩ hathara tũratara. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe Mũkenya agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria atĩrĩrĩ, maregire tondũ nĩ gwĩtanagwo press conference mũndũ akaruta warning atĩ akorwo tũtigũkorwo tũnengeretwo tũtingĩhota kũruta maguta tondũ wa mbeca ici na ici na ici. No ndikuona he handũ handĩkĩtwo kana press conference yetanirwo nĩguo maigio ũguo na ũguo. Ngakiuga atĩrĩrĩ, no wega twĩyũrie kĩũria gĩkĩ ta baratha tondũ tũkaga nĩguo kwamba kwarahũra meciria maitũ na kwarahũra meciria ma mũthikĩrĩria. Hihi ũndũ ũyũ no ũkorwo ũkĩhanĩka kana ũgĩtũmĩka kĩũteti nĩguo mũndũ yake kĩũteti. Nĩ wega kwĩyũria kĩũria kĩu na tũkeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kwĩ mũwaria agakwĩra atĩrĩrĩ, toguo my brother iga no ngĩrathire ĩngĩ ya waria ĩharĩa Ruiru ĩtagwo Tosha, mũndũ ũcio ndahotire kũhitha maguta nĩ tondũ wĩtĩkio wake ndwĩtĩkĩrĩte. Koguo it was a deliberate move atĩ nĩ twĩke ũũ nĩguo either mbeca cikĩrekererio kana tũtũme statement fulani. Ingĩkiuga atĩrĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkiriĩtĩtwo nĩ andũ, niĩ ndĩraiga nĩ gĩkiriĩtĩtwo nĩ andũ tondũ nĩ marĩ njĩra kana channel cia gũkinyĩra thirikari na ũrĩa kĩgĩna, na nĩ rita rĩa mbere kũigua atĩrĩrĩ tũtirĩhĩtwo ũũ na mwarega gũtũrĩha rĩ tũgũgĩka ũũ no, na matiakiugire marega kũrĩhwo ũrĩa gũgũthiĩ. No nĩ twagĩrĩirwo thirikari ĩtacũkie ikinya ĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ niĩ heanaga rũtha maguta maingĩre na ngamenya nĩ maigana atĩa maingĩra rĩ, kana I have control nĩ maguta ningĩ maigana atĩa marathiĩ thĩinĩ wa inyuĩro cia maguta, nĩguo ndikarũgamĩrio tondũ thirikari nĩ ĩngĩrũgamĩrio economy yayo because thirikari nĩyo in charge ya economy ya bũrũri. Tondũ angĩkorwo kwĩ ũndũ ndĩronirio ngĩ-sabotage bũrũri nĩ communication kana kĩndũ gĩtagwo transport na communication. Na angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩkinyanagia transport na communication nĩ maguta either diesel kana maguta ma petrol. Koguo ihinda nĩ ikinyu ona tũkĩneanaga mabilioni ma tũraneana 34.4 twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ ta thirikari tũcoke bara nginyo twĩyũrie kana no tũnyitwo mĩgwate in our own country by these marketers. Tondũ ona ũngĩthiĩ korwo thirikari nĩ ĩke ũthuthuria kũhĩtũkĩra DCI tũhingũre mbombo cia maguta iria ci session icio hinge no ũkore mbombo ciĩna maguta, no tondũ nĩ iratanya gĩthagathago gĩkĩ kĩahota kuongerera ciringi cigana ona rĩ ma benefit na faida ĩyo. Koguo niĩ ihoya rĩakwa kana ta baratha ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ thirikari ĩgĩe na alternative means. Ona tũgĩthiaga atĩ kwĩ ngari ciretwo no citwarwo nĩ thitima no citwarwo nĩ gas, tondũ tũtikinyĩte hau na percentage nene rĩ maguta nĩmo tũĩ nĩ atĩa tũngĩka gũtigĩrĩra kwĩna flow ya maguta gũtarĩ na gũthingithio nĩ andũ metagwo marketers. Agreed. Ĩno nĩ power nene mũno tũnengerete just a few people. Yes. Andũ na no manyite bũrũri mũgima mĩgwate na mauge gũtirĩ ũndũ ũgwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No ona kĩrĩa kĩna kĩeha mũno nĩ atĩ thirikari ĩrapire gũtuĩka helpless. Atĩ andũ aya maikara thĩ na macira na meka maũndũ maya na atĩ tondũ wa mbeca icio nginya citareleasetwo atĩ no mahote kũrũgamia economy ng'ima ya bũrũri mũgima. I think nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũreview. Nĩ marekire wega, nĩ maratuonirie hinya wao na hinya ũrĩa menaguo thĩinĩ wa economy ya bũrũri ũyũ. Nayo thirikari rĩu nĩyo ikinya nĩ ĩtacũkie makinya marũmu ma gũtigĩrĩra atĩ kaũndũ ta gaka gatikanekĩka hĩndĩ ĩngĩ. Tondũ aya nĩ kuonania nĩ andũ mangĩthiĩ na maikare thĩ maingĩre ndege mombũke na maige wiki ng'ima gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ndikaũndũ gaka ngona kamũragiria kwĩra kana hena ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge na kĩrarĩ gĩconoko kĩnene mũno.
thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa National Assembly. Kuona atĩ twarehe siasa thĩinĩ wa maguta, mĩahũ ya Azimio na mĩahũ ya Kenya Kwanza nĩ haro ĩrahũrana na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ maguta.